Umothe niguo kanitha wa PCEA uraruguria mutaratara na mubango wao wa maundu maria magirirwo ni gukorwo magikwo na guteithia a Kenya aria mari matura-ini. Tugakorwo na munyaka wa kunyitanira na Moderator wa kanitha wa PCEA guku burunini. Ni njitagwo Julius Mwamba Reverend, na nindiracokeria Ngai ngatho tondu Ngai amwe na ithuĩ nginyagia riu ara othe PCEA iri ni turenda Parish ciothe ona ningi presbytery ciothe cioe mubango uyu na ithie mbere naguo nigetha turore andu aria me akui na ithuĩ tondu kuri amwe matari na gya kuria tumohe na tumae gya kuria. Na hihi inyuĩ mwita kanitha ri ni mwirutire kwirutira institutions cianyu ni muri mathukuru ni muri mathibitari maria mangihũthĩrwo ni thirikari ta quarantine centers kana kuria andu aria marwarite mangithie kurigitirwo na aria mangithie kuthimirwo ku? Thank you for no do akiuria kiu nima ithuĩ ta PCEA tukoretwo mustari wa mbere wa kurwa kana kugeria kugitira andu aitu matigakorwo na thina uyu wa COVID-19 nikio twaingire makanitha na ni tunehanite mathukuru maitu maria ithuĩ twi sponsors nigetha matuike epic centers kuria andu marathie na makaigwo metereire mamenyeke ura kurathie. So we have already given out our schools twanite mathukuru maitu no nginya tuhuthire indo iria twi nacio nigetha tuhote gukinyira members aitu na indo twi nacio ni internet na machine ici ingi twi nacio na turoria members aitu, please for heaven's sake muikare o kou micii na aria me na haria matura-ini ri na kou micii kura gicagi-ini ri andu mathie mbere kurima na kuruta mawira maria mangi mothe. Yes, thank you muno. Ni Moderator wa kanitha wa PCEA guku burunini agitutariria mitaratara iria kanitha irenda na irahoya thirikari manyitanire hari guteithiriria a Kenya gukorwo magithema na gukorwo makirora murimu uyu wa COVID-19 ndugatambe makiria handu-ini ha Inoro TV kuma Githogoro kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.